Na kila alipokuwa katika mikutano alikuwa anasema, jamanini, tuachane nini na siasa, tuangalie maendeleo ya Wakenya. Insurance ona ĩkĩragwo nĩ andũ a nduthi nĩgetha wakora mũthigari tu barabara akũria kana wĩnayo rĩ, at least akona wĩnayo ndĩrĩ ũndũ ũngĩteithagia mũndũ wa nduthi. Management tunawaambia wa solve history ya lecturers, watu warudi kutusomesha kizungumkuti upande huu upande ule mwingine. Kama si wao wanatuambianga sisi tutoe ng'ombe zetu pale kwa park, waacha wakuje wachukue ndovu zao, wachukue simba yao. Oma wengi Riboti ya ũthuthuria wa ciĩgiĩ ngeithi kũrekererio. Speaker Justin Muturi kũrarakwo nĩ ciĩgiĩ cira igoti-inĩ. Na wagagu thutha wa ngui kwambĩrĩria gũkũga nda ya mũndũ. Hatirĩ nganja irĩ ho nja nene ya kĩgumo bendera nĩ kĩgumo bendera, nja nene ya kangũkũ kĩgumo nĩ kangũkũ kĩgumo, noyo nene ya mohoro rĩndiũ-inĩ ciothe nĩ kameme kayũ ka mũingĩ, nacio ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU-TP.800 na njĩtagwo Moses Kanyira. Gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa Kenya nĩ maranyita mbaru ngeithi cia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Ipsos ũrĩa wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 76 kĩa aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na Rift Valley nĩ makeneire ngeithi ici, nakuo mwena wa Western ngeithi ici ikanyitwo mbaru na gĩcunjĩ kĩa 75. Arĩa maranyita mbaru ngeithi ici marauga nĩ irehete thayũ na ũrũmwe wa bũrũri o hamwe na kũiguithia kana kũgũithia ũrugarĩ wa gĩũteti. No gĩcunjĩ kĩa 24 kĩrĩa kĩraregana na ngeithi ici kĩrauga ngeithi ici nĩ cianinire mwena wa mũng'ethanĩro hinya. Speaker wa bũrũri kana mbunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ akumithĩtie ambunge arĩa mathiĩte igoti-inĩ kũregana na itacũkia rĩa kũũria atwarithia bodaboda na tuktuk magate insurance ya kwĩgitĩra o hamwe na athii yao hĩndĩ ya mũtino. Muturi augĩte ambunge acio nĩ magĩrĩire gũkũrana maũndũ ma kwarĩrio bunge-inĩ na ma gũtwarwo magoti-inĩ. Members who also are going to court to stop this house from legislating merely because of a speech, then you rush to court. And it is within your power to come here and persuade your colleagues that we should not pass this particular proposal. It's like you don't know where you are. Now people, I'm told some members of this house are proposing to go, or are going to go to court to oppose what was contained in a speech. And you can vote. You can vote here in the house. I mean, I don't understand all our members, surely. Well, how can you take a speech to court? Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji augĩte wabici yake nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ ahũrana na ciĩko cia ungumania iria ikoretwo igũmĩire honge ngũrani. Akĩaria yunivasĩtĩ-inĩ ya Uma kaunti-inĩ ya Kajiado, Haji augĩte macira mamwe ma igoti nĩ marathiĩ na mbere na gũtindĩkanwo namo nginya ũma ũmenyekane nĩ mũingĩ, akiuga mamwe ma macira marĩa marĩ igoti-inĩ nĩ hamwe na ungumania wa NYS ya kerĩ na thũgũrĩ ĩgiĩ thahabu ya magendo. NYS2 is in court and the other cases are in court. It is a bit tedious, I know, maybe because there's a lot of documentation, there's a lot of witnesses and evidence to be sieved through. So Kenyans might not be having the information because it's not covered every day, but it is in court. The dam cases, investigations are about to be finished, and hopefully soon we will be communicating to the public. Oho akauga nĩ manyitanĩire na bũrũri wa Amerika nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na ngukumio na njĩra ĩgwete. Issues about corruption and countering terrorism and organized crime. We have exchanged a lot of ideas. We've also requested for support from the US government. We have a number of embedded prosecutors, both on CT and anti-corruption from the US who are helping us. There are various other sectors that they are helping us. It will assist us in the war against corruption. We are doing our best, our level best. We have concentrated on consolidating the cases in court. We will have a new phase of more cases coming in. We were just, as ODPP, DCI and EACC, re-strategizing on how we are going to target the various sectors. Na gatũrũ kohoro mũthuri ũmwe rĩu arigĩtwo Agwĩka atĩa thutha wa kũgĩa na kĩũndũ gĩkamũkua ta mbathi? Kũririkana mũthuri ũyũ ũrĩa ũratũrĩte bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania kũrĩa gũtaramenyekana aratũire arutaga wĩra ũrĩkũ kwa ihinda rĩa mĩaka 7 nĩaracokire kwao mũthenya wa ira na gũkerĩkana akinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩaraiguire akĩambĩrĩria gũthumbũrwo nĩ nda ũndũ ũrĩa arathire na ararigitwo tondũ ndũrarĩ ũndũ mũnene. No magegania nĩ atĩ kumanagia na hau nda yake ĩrambĩrĩria kũruruma kuma mũthenya wa iyo na mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa 5 rĩu araigua ngui nĩ yambĩrĩria gũkũga thĩinĩ wa nda yake. Akĩaria na andĩki a mohoro akĩhũngwo kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria korwo onete gĩthĩna gĩkĩ, nĩaraugire rĩrĩa athire bũrũri wa Tanzania nĩathire na akĩhikia atumia erĩ, na rĩrĩa ahikirie atumia aya erĩ ũma wĩigĩrĩrĩku no cama.